Kũringana na arũgamĩrĩri a kambuni ya Kenya Airways, thabarĩ iria irũgamĩtio nĩ cia kuma Nairobi gũthiĩ Mombasa, Kilimanjaro, Juba, Lusaka, Harare na Maputo. Nayo thabarĩ ya kuma kĩharo-inĩ kĩa Jomo Kenyatta gũthiĩ Livingstone na Cape Town yacerithĩrio. Nĩ thutha wa aruti wĩra arĩa mandĩkĩtwo na kandarathi kwaga kũroka wĩra. Magana ma agendi arĩa moima na mĩbango ya gũthiĩ icigo-inĩ icio cia Afrika ya gagaya. Gĩthagathago kĩu nĩ kĩhutirie kinya athii arĩa mekumaga Mombasa merekeire Nairobi thutha wa thabarĩ ciao gũcerithĩrio. We want the government to intervene and give Kenyans and passengers at large a clear information direction of what's happening. Kulingana na masuala ya ndege sasa leo yametuangusha sana. Tumeshangaa kuna kazi zote zinazoendelea, kumetulia, wageni hawashuki. Makĩria ya aruti wĩra 300 arĩa marahetwo wĩra wa kandarathi maigĩte mĩro thĩ magĩkaya igũrũ rĩa mĩrutĩre mĩũru ya wĩra makĩringithania na arĩa mandĩkĩtwo nĩ Kenya Airways. Mũgomo ũyũ ũkĩte o rĩrĩ kambuni ĩyo ĩgũmĩirwo nĩ mathĩna ma kĩmbeca mĩeri mĩnini tu thutha wa gũtangatha hathara ya ciringi birioni 5. Aruti wĩra acio arĩa matungataga honge-inĩ cia kĩgĩna, wendia na ndege-inĩ moigĩte megũthiĩ na mbere na mũgomo ũcio nginya rĩrĩa arũgamĩrĩri magathingata mateta mao. Ndũmĩrĩri kuma Kenya Airways ĩroiga maũndũ nĩ macokire mathiĩ o wega na ndege 67 ciomboka na arĩa makũhutĩtio nĩ mũgagayo ũcio mateithĩka. Gladys Kigo, Inooro TV.